Ukiangalia pale imeandikwa expert driving school. Inaitwa na nĩ mũndũ rume kuna we nake na no mũgũtoria Ngai amumenyerere na wakorwo na andũ mena kothi marethera mũtu atũtangĩra warora ũrĩa yuthi maroka wabici makiũragia tũmateithie kũgĩa na course na rĩu twarora course iria hũthũ kũringana na iria maroria tũkona driving nĩ ĩmwe ya iria makoretwo makĩandĩka na makiuga no mende gũteithĩrĩrio na tondũ kuma kĩgĩna gĩa CDF kwĩna ũhoti wa gũtwara mbeca imwe nini ona irĩ nini kũrĩ thĩinĩ wa driving course ya driving nĩ tũrahotire gwĩka ũguo na nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ o mwaka nĩ twoya arutwo a driving nĩgetha anake anini mahote hihi gũthiĩ kwĩnyitĩra kaũndũ kangĩtũma mahote gwetha mbeca na gwĩthũkũmĩra. Alcohol na driving hazipatikani. So you as new drivers mtakuja kwa kiwanja tupatane na nyinyi. Ile kitu iko tu, always follow rules and regulations. Riu nĩ tũkũheo license. Riu tũrĩtwaraga ngari twĩna ũigĩrĩrĩki na ũrĩa sheria cia Kenya ciugĩte tũbundithio twĩrwo handũ batiĩ kũgera haha batiĩ kũgera haha na ona ingĩenda kũroka rũciũ kũria wĩra ona ndarĩkia kũheo license rĩ nĩ ngũhota gũthiĩ kũria wĩra na nyonere twana twakwa mũtu. Tandũ aingĩ mangĩhota kũrĩha no rĩu nĩ tũgũcokia ngatho twarĩkia. Ĩno ĩgũkorwo ĩ njĩra ĩmwe ya mbeũ njĩthĩ kwĩyonera mawĩra through maheo license ici na tuga CDF kana ofisi ya CDF nĩ tũteithĩrĩirie mũno